Kũrĩ na ihoru na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mũgwanyoni wadi ya Mũgoiri Kĩharũ. Mũingĩ gũkũ ũraria na mĩheehũ nĩ ndeto ici cia kĩeha, magĩcũrania kĩrĩa kĩranyitire mũndũrũme ti Evans Kang'ethe nginya arakinya handũ ha kũũraga ciana ciake igĩrĩ cia tũhĩĩ nĩcio Samuel Irungu wa mĩaka 7 na Briton Mwangi wa mĩaka 3 na njĩra ya gũcing'ea ngingo. Ndakinya gũkũ nĩguo ndĩronire nĩ mwana ũmwe wa mbere, ndacoka kuona nĩ mwana ũmwe wa mbere nĩ kũrambĩte atinĩtio na kahiũ, agathecwo na kahiũ ngingo, gũikaranga thutha wa ndagĩka 5 mũrango ũcio ũngĩ nĩguo ndĩraigire kũhingũra nĩguo kũrahingũrwo kũroneka mwana ũngĩ nake nĩ wamũtirangia ngingo. Ndiramũria ng'ang'a ũguo nĩguo Kang'ethe ekĩte, anjĩra mamu nĩguo nĩoragĩte ciana, rĩu niĩ ndĩrakĩambĩrĩria kũrĩra. Kũrerĩkana nĩ merĩga kũhĩtania na mũtumia wake na akĩmũingata, no ĩndĩ agĩtigĩrwo ũreri wa ciana ici ciao igĩrĩ. Arĩkia kũraga ciana rĩ, nĩguo arendaga rĩu nake eyũrage. Kũringana na nyina wa mwĩkũĩrwo ũyũ, mũriũ ndakoretwo na mĩgendere mĩega. Ona ndĩraiguire nginya ta ngũkuona ni tondũ ona ndirahota kwaria. Njaigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno nĩ twana tũ tondũ nĩ tũranyendete mũno. Saturday ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ Nairobi tũgĩũka na ithe wao. Ithe wao agĩthiĩ kwenjo amũnyitĩire na hahendaga kũmũraga atĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa morĩtie maabitha borithi kwĩhĩka gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩtharĩte. Hatua ĩno ya Mũgwanyoni twetereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ nigetha ona andũ aya nini me haha metigĩre ona arĩa mena gũkũ barabara maiguĩra Kang'ethe arekirwo na nĩ njũĩ rũguo rũu mũgwĩka. Thirikari ĩngĩmũnyita oho abundithio handagu tondũ ona tũtirĩ gũkũ gwitũ na tũtirĩ twaigua gĩko ta kĩu tũraiguire nake. Nĩ akinyũkĩrio ikinya onenda kũragwo ona akĩũragwo tondũ ona ithuĩ tũtirĩ na bahati tondũ tũtiũĩ mũbango ũrĩa enaguo, enda kũragwo nĩ oragwo. Nguo ici nĩcio irarĩ iroke gwĩkĩrwo nĩ ciana makĩroka gũthiĩ thukuru, no ĩndĩ matireciragia methugunda ma baba wao ma gũcigera ngero. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgwanyoni Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.